twina mugeni witu wa muthenya wa umuthi etagwo Zakayo aratwira mwana ni agwa amutwara thibitari ya mbere ya keri ya gatatu mwana aikio mashini-ini ICU na madagitari mauga ni mieri igana 3 riria mwana agokira at least arie thaici ndararia ona ndarekondo ario mashini-ini iria itagwo koma ekitwirwo uria gwathire na mbere Zakayo ni ndamenya uguo niguo kuri niguo na undu cio waheana no wama ndi kuria thibitari-ini ri o ndagitari ari magioka makenjera riu undu uria wiho ri we riu maundu maitu mothe nitugeretie niguo kindu kiria tweka no tutigeire Ngai na koguo ngiona riu hatiri undu ungi riu no nyanjirie gutetia Ngai na gatagati-ini ka andu aria mokaga ri ni mokaga makanjira tunyitane moko tuhoe no ni ndaigua thiini wakwa na makihoya tunyitanite moko uguo ni ndakira ngarigo marauga atia to ndaiguaga inegene thiini wakwa to ndaiguaga thiini wakwa ngiuria Ngai ciuria nyingi muno na rekinya benjere mwiroreri atiriri Mwangi Zakayo TMC wa irabu-ini TMC wa politics na ki ni MC uthiaga gukunguia Ngai kuria guothe athie arutagira Ngai wira ko ni arigwa atiriri ndungataga Ngai kaya ndiga niki niguo ucio niguo irama na koguo ndekere gwakinyira kwa Saturday wikinya ru Sunday ngirara thibitari wikinya Monday koguo ndio thibitari na wikinya thiko ya kana kwi muthenya wa Tuesday muthenya wa Tuesday ri niho ndu nderirwo riu ri ndagikira ndawa iria yendekanaga ri nigetha mieri 3 arerwo aikare ni koma no agureirwo ndawa ingimukomia na ndawa ino ri kuria ndatumagwo thi ngamigure ri ndatumagwo thibitari ingi anja kuma Kenyatta riu makendirifa kundu kungithi Nairobi Hospital ni kuingio na ndawa ino nigetha wona ukari athecwo mieri 3 ri ndakanokire koguo yari ndawa ta kumukomia piu na ngigithie na ngikigura hau rira ndokire ngaigua ati ni gukomia arakomio ri niho riu ndorire nima ndamatingi mukomia tuhu no nginya akorwo mwihoko wake ni uthirite no ku muthenya ucio wa kana ri hindi ria nderirwo ndoka ndarehe kiria ndawa ri ndagitari magioka magituingata magitara riu ri undu ria kwihone atiri ni muikarire guku muno na gutire undu ngimungika na ari hare to gutire undu muramuteithia ri twa mukomandi muinuke koguo tukiinuka kwari kindu thaa 5 uguo nguite andu aria ndari nao nigetha tuinuke uguo ri twi barabara-ini uguo ri no ndathia ngeigua ndagia na kuinira Ngai na kumucokeria ngatho nganjiria kuigua ndina ngoro ya kwenda gucokeria Ngai ngatho nganjiria kumwira nganjiria kuina wega muno makiria ngimwiraga mawiko make ngimucokageria ngatho ndigukura ndikuhoyaga ngirigwo kiundu kiu kia happen niki tugithi tukiga mundu wa mbere uria twatiganire nake twaikuruka uguo ri ni ndigarathia kumuiga handu haria Kahawa West tugithi uguo tugikinya haria Kahawa West tondu he handu he roundabout ngeigua Ngai anjira wakira haho ta njokeirie ngatho ni ukunjira kana ndire Ngai so what happened ndarugamirie ngari na kwari tukukindu thaa 7 ngirugamia ngari nginya uria ndakuitia kirigu haya hayo waguruka kana atia nganjiria kwira Ngai ni agereire nganjiria kumwira wega muno makindainaga rwimbo rwa Philip Kimani rwiragwo kenda yaya agwa na guoko wake kenda yaya ngeigua rwimbo ruru rukijihunjiria muno na ngigena ihinda ria kuhoya kuma riria mwana wakwa agwire Saturday hau niho ndahoire rita riakwa ria mbere kwi muthenya wa Tuesday thiko ya kana hau niho ndageire na ihinda ria kwira Ngai ni wega hindi ria ndahoire ndarikia kuhoya ri ndaigure ta mundu waruturura kiundu kiuma ngoro-ini gikumurituhire na ngaigua ndacokwo ni mwihoko muno na ndarikia kuiga ucio ndainuka here ni ngwire thaa icio kuma thaa 7 haria ndathire ngeigirira ndakoma ndaiguire rucini ndiathumbukire ringi na thiko icio ndiakomete ndaiguire rucini na ndaiguire ni tondu wa gukirio ni thimu kumbe ndagikere riu ndari hau ri he muini murata wakwa witagwo ria Masi nake ri ni akoretwo agia na murigo tuku ucio to ni mahoyagira mwana wakwa wari all over the social medias Facebook na kuru guothe ri andu ingini manyitanite nigetha mahoere mwana wakwa na ko ndonaga andu no kwaria mararia horo wa Ngai ni ekuyonekania uratwirire tikaba kwihoka Ngai riu ni hinda riaku ndendo wone ukiumiririo na ciugo thiini wa rwimbo rwaku ati we no uratwirire atiri nikaba kwihoka Ngai twetereire part ya mwisho niguo hakuhona marajira atiriri kuku ngigithwo tuonete ku agwita naki riu twetereire part ya mwisho koguo ri we akiigwe na ngoro iyo koguo by 6 niwe wahurire Kenyatta okerira kiuma kuria aikaraga kwena mwena wa Juja akikuruka akiambata nginya Kenyatta akihurira haria tumutigite ICU ri ni agitanda main ICU main akaheo ICU ya reception tweritwo ni kuihuru riu riria okira rucini ri agithia agikora gitanda-ini kiria mwana arariri ndariho mane rucini akihurira thimu agikira kenjera tiriri ndoka guku thibitari na ndakora mwana waku etariho riu ndiambite kunyita ni ndariho ha koguo ngeigua hai ndokerire uguo riu ngeigua hai aca riu ni ndakinya mwisho ngimuria ati wanjira ati akenjera hi tekejana ni na ndagitari me haha riu no menya ndigahangite ni kumania na hungihana riu mutu wakwa ta hogoya agicoka akihurira kenjera aca nderwa atiriri twamutiga Hawaii ri ria turomire guku ri Ngai ni ateithirie kuroneka gitanda main ICU na ni kwari na ni kwende kuingira koguo na ndaingira kuo ni ngukuhe rugano uria guguthi akiingira arikia kuingira akihurira kenjera tena ndakora mwana muige wega na haria ahurukite na ni maramuhe kiria ndawa na ario mashini-ini koguo ndukage na kumaka
ndi barabara-inĩ muthenya ũcio ngĩũka thĩinĩ wa thibitarĩ ngĩhũrĩrwo thimũ kuma Kenyatta ngĩrwo hena maratathi ndĩrendekana njihũrie tondũ nĩ egũthiĩ operation nĩgetha athĩnjwo mũtwe he mĩeri ĩtatũ arerwo ndangĩũkĩra rĩ athĩnjwo mũtwe rĩ thakame ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩmateire thĩinĩ ĩrutwo nĩgetha rĩrĩa agokĩre flesh koguo ngĩthiĩ ngĩihũria rĩu koguo ndĩrakorwo ũhoro wa Wednesday ngĩthiĩ ngĩihũria maratathi make gũthiĩ theater nake gũthiĩ operation gũkĩrwo agathiĩ Thursday gwĩ thaa 2 cia rũcinĩ koguo ngĩrwo mũthenya ũngĩ wa Thursday ndikanaroke tene tondũ agakorwo arĩ thĩinĩ wa theater njoke thutha-inĩ ũndũ ũrĩa ndekira no gũgĩthiĩ na ngĩkaihũria maratathi na ngĩkiuga ndetĩkĩra ũndũ wothe ũrĩa ũngĩhanĩka ndenda wone ũrĩa rĩu mũndũ atunyagwo hinya wa gũkorwo atĩ we ũkĩonania wĩna hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa mwana waku ngĩthiĩ ngĩandĩka na ngĩihũria atĩ ndamũcarenda aingĩre thĩinĩ wa theater o ũrĩa maumĩrĩra magekate makoima no kumbe Ngai angeragĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe nĩgetha thĩinĩ wakwa ngatuĩka wĩira so what happened mwana aingĩra thĩinĩ wa ndathi ndaihũria ndainũka mũthenya wa Thursday ndiokire rũcinĩ tene koguo ndaumire kĩndũ nyũmba kĩndũ thaa 3:30 ũguo nĩgetha ngĩũka rĩ nginya nĩ ũndũ wa jam nginya kĩndũ thaa 6 ngore rĩu nĩ umĩte theater nĩgetha njũke ndĩmuone ndi barabara-inĩ njũkĩte ndakinya haha Kamukonji police station ngĩamũkĩra thimũ ngĩhũrĩrwo kuma Kenyatta ngĩrwo are you Geoffrey ngĩmwĩra ya unatakikana hapa Kenyatta ICU na ukuje kwa haraka ngari nĩ gũtwarĩka ngĩigua ngoro yakwa nĩ yathira wĩra mũguo ũguo nĩguo gwathire ngĩremwo nĩ gũtwara ngari o ndagĩka ĩyo rĩ ngĩrigwo nĩ atĩ ngĩka ngĩrũgama bara ndarũgama bara ngĩanjĩria kũũria rĩu ndĩ confused ngwĩka atĩa ũrĩa ndahũrĩire thimũ rĩ o ndagĩka ĩyo thimũ ya mũini ũmwe mũrata wakwa rĩ akĩingĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũthire ũmũthĩ kũhana atĩa ngĩkĩra ngĩmwĩra niĩ ona ndiramenya kũrĩa ndĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ndĩ haha rĩ mũndũ gũthiĩ Kenyatta rĩ ageraga njĩra ĩrĩkũ na nona ndathiĩ thikũ icio ingĩ akĩra akĩnjũria kwani uko wapi ngĩmwĩra niko kwa barabara naenda no nĩ ndahũrĩrwo thimũ na ndatukanĩrwo ndarigwo nĩ atĩa ngamba ngerwo akĩnjĩra rũgama kando wambe ũcokie meciria maku wega ngĩcokia ngĩũra ũrĩa wahũrĩire ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũnjĩre njũke kaĩ kũhanĩte atĩa njĩra oro rĩmwe akĩnjĩra aca ũrendekana ũke ngĩmũria rĩrĩa aiguire ndĩ mũno kwenda kũmenya akĩnjĩra mimi nimekwambia ukuje na akĩrenga thimũ koguo ndathire Kenyatta hakiri ciakwa itekwa understand na itekũmenya nĩ atĩa ndathire nyingĩrĩte gĩtanda-inĩ no ndathiĩ ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ndakorire mwana wakwa arĩ o sawa na arĩ o hau na arĩ o macini-inĩ na macini no iratara ngĩrigwo ĩĩ nĩ atĩa ngĩthiĩ rĩu harĩa ndakĩrĩtwo reception-inĩ ngĩthiĩ ngĩkĩũria makĩnjĩra ĩhĩ karatathi karĩa ũraihũrithia ira rĩ kamwe nĩ karagĩra na misplacing ũrĩa tũranengerire rĩ nĩ arateire kamwe koguo mwana ndanaingĩra theater ndenda mbere ũnyite hau tondũ hau no Ngai ndikũria Ngai ambire kwenjera gũcokeria ngatho na ndamũcokeria ngatho rĩu nĩ kwanjĩria gũcenjia maũndũ mangĩ manjĩria kũhana extraordinary ũrĩa itareciria kana ũrĩa mũndũ atareciria ngĩrwo rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ atĩ ũgũcoka okuo rĩngĩ ũthiĩ ũihũrie karatathi kangĩ ngĩthiĩ ngĩihũria ndaihũria ndarehe rĩ kwarĩ njĩtĩkĩrie gũtinia haha ũrathiĩ kwandĩka karatathi kangĩ ga gwĩka atĩa nĩgetha tondũ ndanathiĩ rũcinĩ theater nĩgetha rĩu ndĩmahe rũtha rũngĩ tondũ karĩa nĩ korinĩ na matingĩingĩra matarĩ nako na hĩndĩ ĩno mwana nĩ okĩrire mwana ndarĩ arokĩra arĩ o gĩtanda-inĩ arĩ o ICU koguo na arĩ o thĩinĩ wa situation ndaraigua na ndareka atĩ ona ndarahuhia arĩ o macini-inĩ koguo ndĩrerwo nĩgetha aingĩrio theater mamũthĩnje mũtwe nĩgetha mamũthĩnja mũtwe marute thakame ĩrĩa mateire kuo macoke rĩu mamũcokie hau aikare mĩeri ĩrĩa 3 manjĩrire koguo gũtirĩ ũndũ ngĩekire ngĩthiĩ ngĩihũria maratathi ngĩcoka ngĩrehe ndarehire kĩndũ thaa 7 ũguo ndekio gũtikinyaga ithaa rĩa andũ gũkĩonwo nĩ gwagĩũkĩte andũ aingĩ arĩa marĩ kuo twarĩ kĩndũ andũ 16 ũguo twarĩkia kũmuona rĩ ndagĩtarĩ makĩanjĩrĩria gũgĩtwĩra ĩhĩ time ya kuonana nĩ yathira umai nja nĩgetha mũthiĩ tukĩrana rĩu tũgwĩka ũguo tũgũcoka haha nja tũthiĩ tũrũgame hau nja handũ hakorwo hena space we tũthiĩ tũhoe twathiĩ ho rĩ nĩ ndirikana mũthenya ũcio Milika Njambi mũini ũyũ wĩinaga mũgambo ũcio kana gĩcũrĩ ũcio nĩwe wathire mũthenya ũcio nĩ watũhoithagia tũkĩnyitana moko tũkĩrana tũhoe ũndũ ũrĩa wamakirie na nginya mũthenya ũmũthĩ ndũraga itarĩ ndamenya na itarĩ nda understand ndaingĩria maratathi twacoka twerwo tume no Ngai atũkomandi thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũbataire kũmũhoya nĩgetha tũtige mwana moko-inĩ mega ma ndagĩtarĩ na ma Ngai harĩa twanyitanĩire moko kũhoya ũguo rĩ mbere ya tũhoete rĩ Milika akĩnjĩra aca Zakayo ndaigua kwenda gũcoka kuona mwana waku rĩngĩ agĩcoka rĩngĩ thĩinĩ na ICU yaingagĩra andũ erĩ koguo rĩu maingĩrire marĩ erĩ mathiĩ gĩcoka agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Zakayo mwana waku nĩ arahuhia ngĩmũria atĩa ndagĩthiĩ hau na nĩ ndamwĩta netĩka na nĩ ikia kũgũrũ ngĩmera ciana nĩ maheni akĩnjĩra tũthiĩ ho tũgĩcokoroka gĩtanda-inĩ twaingĩra gĩtanda-inĩ rĩ ngĩthiĩ ho akĩnjĩra tamwĩte ngĩmwĩta ndeno ndetĩkire ngĩciria Milika kĩrĩa gĩatũma manjĩre ũguo rĩ marenda tondũ marona ngoro yakwa ĩ thĩ mũno rĩ nĩgetha manjokie mwĩhoko na koguo ngĩcoka ngĩona hatirĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩkĩte tũgĩcoka nja hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie kũnyitana moko nĩgetha tũhoe harĩa twarĩkĩirie kuga atĩ mahoya tũkiuga ameni
ndagĩtarĩ ũrĩa ugĩte horo wa mĩeri 3 ũrĩa wakoragwo arĩ agĩtekera kĩa mwana wakwa niwe waumire ICU ihenya okĩte akiuga mtoto ameamka na anaitisha mama yake. Andũ arĩa twarĩ nao amwe magĩtukanĩrwo amwe nĩ kũra morire arĩa angĩ nao makĩingĩra nĩgetha makone ũrĩa kwahanaga. Nĩguo Yarĩ ta drama tondũ rĩrĩa twaingĩrire rĩ nĩ matwakorereire kũringana na ũrĩa twacokire kũmenya thutha-inĩ mũndũ angĩokĩra in coma ahana atĩ mũtukanĩre koguo okaga atekwamba kwĩmenyera. Rĩu ũyũ okĩrire anjĩtie indo iria ciothe ekĩrĩtwo maniũrũ iria ciothe ekĩrĩtwo cia gũtũma huhi okĩrire agĩcituangaga akiuga anataka kwenda kwa mama yake. Koguo okĩrĩte rĩu nĩgetha ume. Nĩguo Rĩu andũ makĩra makanjĩrĩria kuga atĩrĩ ũrĩa rwĩmbo-inĩ kũhanaga. Mwagiza Kayo Yeah. neke haha ũguo Yes. nĩokĩra Eh. nĩarũgama Eh. mwana nĩanjia Ndarũgamĩte, kũhuha gĩtanda. gĩtanda-inĩ nĩarũgama nĩanjia kũhuhia andũ nĩmanjia kũra. Ndĩrenda twambe tũthikie rwĩmbo rũrũ rwa Mwagiza Kayo rugaga etererai muone Ngai ũrĩa egwĩka na nĩma Ngai nĩekaga maũndũ. Na Mwagiza Kayo ũngĩigua nyĩmbo ciake kĩina nĩcikoragwo na ũrathi mũnene mũno na ũrathi mũingĩ mũno. Tathikie rwĩmbo rũrũ niĩ rĩmwe no akĩyũria atĩrĩrĩ Ngai karĩ maũndũ maya nĩmo wanjĩraga njetere nyone ũrĩa ũgwĩka. No nĩ akĩinĩte rwĩmbo rugĩte ũguo na maũndũ marĩa arakĩina nĩmo marahanĩka. No reke nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake atwĩre makĩria ũhoro wa mwana ũcio aũkĩrire atĩ na gwathire atĩ. Thiĩ na mbere gũtũmĩra ndũmĩrĩri mwena wa Facebook nĩ Inoro TV, mwena wa Twitter handle itũ nĩ @InoroTV. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka maũndũ makĩhanĩka. Reke tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere na rugano. Mwana nĩokĩra. Rĩu rĩ mwana arĩkia gũkĩra rĩ ngĩthiĩ ho no kũringana na ũrĩa nginya ndagĩtarĩ cionire rĩ nĩ cionire te mũtukanĩre. Ikianjĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ ta mwĩte ũmũrie kana nĩaramenya wewe. Ngĩmũria unajua mimi ni nani? Wewe ni baba. Ngĩkira ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ ebu iba wimbo yangu okĩrĩa akinya rwĩmbo rwa etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Nĩarwendete mũno na nyũmba nĩ akatũthituko mũno na nyĩmbo ciakwa. Koguo anjĩria kũinũka ngĩmũria na iyo ingine akiuga kaba kwĩhoka Ngai. So thĩinĩ wakwa ngĩigua ndacokwo nĩ thayũ mũno na ngĩigua ndakenera Ngai mũno. Ndagĩtarĩ makĩnjĩra kũringana na ũrĩa hana na kũringana na arenda kũinũka ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda na nĩaratuania macini ngũikara nake hau nginyagia ndagĩtarĩ marĩ mũtwara thieta. So twaikarire nake hau tugĩikara kuma thaa 8 angĩ othe makiuma magĩtũtiga tugĩikara kuma hau nginya thaa 8 nginya thaa 10 harĩa rĩu ndacokire tũikarĩte nake agĩtuĩka rĩu nĩagũtwarwo thieta athiĩ ahũrwo mbica rĩ hau nĩho kĩama kĩa Ngai kĩhanĩkĩire tiga nĩguo rangĩra hau comment ni ndirenda gũtiga mwĩroreri nĩgetha acokorwo kĩone nĩgetha ahanyũke harĩa arathiĩ acokorwo kĩ nĩgetha igue kĩama kĩrĩa gĩokire kana atĩa rĩu rwĩmbo rwa Mwagiza Kayo. Mwagiza Kayo wanjĩra atĩa mwana nĩokĩra rĩu harĩa kĩama kĩanjĩria kĩa Ngai nĩguo na nginya mũthenya ũmũthĩ ngũtũra njugaga nĩ kĩama nĩguo ndanathoma ũhoro wa Ngai maandĩko-inĩ ngaigua ũrĩa anekĩra andũ ake ũkaigua ũrĩa ekaga ũhoro wa Elija ona ngwenda kũmera ũhoro wa Jakubu ũrĩa mate amũteithũrire nĩguo no niĩ thĩinĩ wakwa njugaga nĩ kũmwĩyonera nĩguo tondũ nĩ ndamuonire thĩinĩ wa mũtũrĩre reality nĩguo tondũ mũtũrĩre-inĩ wakwa kĩũndũ kĩrĩa kĩa happenire nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndingiuga nĩ power yakwa na ndingiuga atĩ nĩ ũrĩa ndahoire mũno kana ndingiuga nĩ ũrĩa atĩ ndakĩrĩ atĩ mwĩtĩkia no nĩ Ngai tha ciake ciatũmire mwana wakwa okĩre tondũ kĩama kĩa happenire arĩkia kumagara hau ndakwĩra nĩ arĩkia gũkĩra na gwatuĩka rĩu no nginya thaa 10 tondũ no nginya procedure yake ya gũthiĩ thieta ĩthiĩ no nginya angĩathire thieta koguo thaa 10 harĩa acokagĩra thieta no nginya angĩaingĩrire aingĩra ahũrwo mbica rĩ o ndagĩtarĩ arĩa no mokĩra na riboti rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩwe warutĩte riboti akauga ndagokĩra kwa mĩeri 3 ndagĩtarĩ nĩwe wakirĩte akoiga no nginya athĩnjwo mũtwe nĩ tondũ kwĩna thakame ĩkoretwo ĩmateire thĩinĩ wa mũtwe wake o ndagĩtarĩ ũcio nowe Ngai ahũthĩrire gũcoka rĩngĩ agĩũka no yacoka gũkũnjĩra atĩa okire akĩnjĩra rĩu rĩ kũringana na ũrĩa ahũrwo mbica ũthuthuria wonekana rĩ nĩ atĩ mwana wakwa ndegũthĩnjwo na ndegwĩkwo operation nĩ tondũ thutha wa kũnyua ndawa iria aranyuagĩra macini-inĩ na ũrĩa marageretie gũkorwo makĩmũtreat nĩ atĩ nĩonekanĩtie nĩ arahiru na ndawa koguo hatirĩ need ya gũtinda makĩmwĩka operation ũndũ ũcio ũkĩnyũmĩrĩria mũno na ngĩririkana ihinda rĩrĩa ndagĩte Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa ngaigua ndĩ mũritũhĩre ngĩririkana atĩ wega mũno makĩria na hĩndĩ ĩrĩa ndathire ũguo Ngai akĩhe maandĩko nginya mũthenya ũmũthĩ ingĩenda kũmĩrĩria mwĩroreri namo nĩ ũkũmũmĩrĩria atĩ thĩinĩ wakwa gwĩtanga gwakwa nĩ gwatũhũ no gwĩtangĩkĩrwo nĩ Jehova maũndũ maku mothe no nginya magĩrĩre no ũkorwo ũkinyĩte mũico wa mũtũrĩre ũkorwo maica maku maraigua matarĩ na Mwagiza Kayo rĩ he mũthenya wa gwĩtena ngari tatũrĩ kaũndũ kanini mwana nĩ amba reke ambe arekerie covenant mwana nĩ uma thibitarĩ biũ wona arĩkia kuma hau rĩ
akiuma ICU agituka ndu athire wodi nigetha atiritirwo wodi nigetha akiheo ndawa ni ndu wa mwitu uguo riu ari agikara thiko ingi 5 kogwa aikarire kuo kindu thiko 11 no muico acokire ngeinuka na mwana wakwa mukenu amen na ngeinuka ndina kiama gia kuraha na nikio muthenya umuthe ndi haha nigetha njuge atiriri Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni ekaga riu ati ukugwa na ngari ndarikia kuma kou mwana wakwa umire kindu thibitari kindu December 6 na koguo ni ndi mundu kenete na akiraha Ngai ngoma nake ri ndakorwo ekahe niguo andu maugaga ngoma tikahe tondu ekaga uguo nake ri ni endaga kukuonethia uhotani ucio urakenerera ri ti waku no ni endaga guthima ngoro yaku onekana still ni uratambura ati Ngai uragwikeire maundu macio ni ndi hinda-ini ria gucokia ngatho twina family yakwa tware mudi ni wa gucokia ngatho wa gukorwo mundu uria mundu eraga Ngai thengio ni tondu ni uranjikeire u ndaikarire thiko ingi 14 it was kuma mweri 3 nginya mweri 22 December mweri 22 ri ore mundu okagira rucini ri ndaumaga Kiambu ndathia kundu gugitwo Thika ngikihũthĩra Loiro road njira kuma Kiambu guthie Loiro nigetha uthie na Thika nguhiriirio guhe handu hetagwo Rock City kana Destiny niho Rock City njero yathire hetagwo Destiny ni hari thioro muno nyumagarite ndi drive oguo ri o uguo ria mundu athiaga ri ni ndirikanaga kwari kindu thaa 4 uguo thaa 5 igithie gukinya ngicemania na ngari handu kona-ini lori yakuite mahiga ikuite mahiga ri naguo thutha wayo ri kwari na ngari muthemba wa Prado ikimi overtake githioro-ini koguo twatungania na maitho kwa maitho ngiona ni kunina no ni tondu Ngai ndareketie nani tondu Ngai ndarekagia na mundu atendete Ngai agikinjokia muoyo ringi tondu ndathire akenyingiria kundu mutaro ngingira kundu ngari yakwa igithira Mwagiza Kayo reke ngwire niguo reke ngwire he handu hakoragwo na cama wa story ndekurikia rugano ruu no wirikirie tondu akiri guku kiria ndenda eke ni ariri omiririe mundu ucio uragerera maundu manene wi hau muci uragerera maundu maingi tondu riu testimony yake no ameigua no ndanakirekereria no riu reke omiririe mundu ucio wi hau muci we mwiroreri urerorera thiini wa Inoro thiini wa tabarire no ya mwihoko tondu mwihoko turacokania thiini waku ndenda gukura ni kuri Ngai matu-ini no ukorwo Mwagiza Kayo muthenya umuthi ni akuhe rugano no ruko ni similar na ruria we uragerera kana uko kwina maundu mangi marito twemanitie namo nginya marito kuri macio ndanacemania namo no muthenya umuthi ndi ha gukwira atiriri mwihoko waku no Ngai tondu ungihoka mundu no ari gutiganiria na mundu ndangihota guguteithia no ungihoka Ngai ri ni ari guteithia thiini wa ibuku ria Ayubu ri 23 ri mariko makira makauga ati Ayubu nake agikinyirwo ni ihinda agithie mbere Ngai akiuga atiriri nakuo guteta gwakwa ni kururu mbere ya Ngai ni tondu wa gutihio kuria ndihitio ngoro-ini yakwa gutingeigananio na ruo ruria ndiraigua riu ri tongonie ni gutihio ndatihitio na ngaigua ruo ruingi muno nginya ngona Ngai tandiganiirie ungika ikuruka na hau ni hari handu akira akauga atiriri muraini wa 8 akira akauga atiriri ati ni ngugeria gwetha Ngai uyu thie tuikare nake thi na ari ndahota gumutwarira guteta gwakwa njigue ndithiri gukwirira ndatetagia Ngai ndonaga guteta gwakwa taingienda uria ndirenda anjikire ko yari wishi yakwa ndoragia ofisi ya Ngai ena ku korwo ni kurio ndoragio ingerire Ngai oke tuikare thi nake ndimwire Ngai ndoka atiriri ningutungataga thiini wa kigongona ningoragwo numiriirie uhoro wa kiugo giaku wakenjeka maundu manike no thiini wakwa ri Ngai agikorwo ari na undu ungi endaga so uria kwahanikire kiugo kiria gikinjikira na njira nene muno tondu he handu ya Ayubu augaga atiriri na niguo muthenya umuthi gwenda kumiriria mwiroreri akira akauga atiriri ndarorire Ngai mbere yakwa ngimwaga ngirora Ngai thutha wakwa ngimwaga ngimurora mwena wa shoto ngimwaga no riria kumbe Ngai aikarite mwena wa urio arorete maundu maria ndageragira nigetha ndarikia kuhotana kigerio kiria hete ri nyume ndi muhotani we mwiroreri urerorera haha kiu ni kigerio uragerio hau uragera tiga kumaka Ngai akina riumiriro riaku undu uria uwi ati muraini wa 10 augaga wega muno makeria ati nawe ukoimo uhana thahabu ni tondu uria kuhotanire ni ndaumire hano thahabu na muthenya umuthi no njuge uguo mwana wakwa akirwara akicoka agithii thibitari no Ngai akimuhonia kiu ni kiama nawe ugithii ukigithii ngigwa na ngari no ukiumira we muhotani ngicoka ngima ndi muhotani na nduri ona kirema na ndire handu ndaringirwo thigari iria ciokaga hau cia traffic cioka ikoria ati mwenye ngari yakwa api tondu ngari ikire thiru ngameraga no ndie he rwimbo ndironete DJ Covenant guku muthenya ungi athakite rwa Naum James rwimbo ru hau mwico-ini ungirora ri wonaga ngari kuri yakwa yari tondu niyo yonaga hau iyo niyo ikoragwo hau
haria yari Hey. no Ngai akinduta hau ngiuma tondu ona ndirikanaga andu aria mahingicire matiarugamire no kura morire tondu mamenyire ucio ndari ho ini ndikwenda kumahe rugano ruu nigetha magucarie riu nginya mwena-ini wa Facebook tamenagire Facebook yaku nigetha macarie rugano ruu mangenda gukumenya mangenda gukunyita uria megukunyita Facebook muno mwiroreri ungienda kunyitanira na nie thiini wa mutambo wa Facebook no uthi wethe MC Mwangi Zakayo kana wethe Mwangi Zakayo thiini wa Facebook ungitungana na nie hau ri ona ni njui ni ukuona mawira macio tondu nginya na mbica iria ciothe cihanikaga hindi iyo no ucikore kuu na ni njui no ugie ona gugithie wirorere nginya maundu maria wira ucio wanakorwo tondu ni njui no wira ungikuumireria koguo ngithie thiini wa Mwangi Zakayo thiini wa Facebook ni gutungana na nie ni thengio ungienda igongoni-ini riaku ku MC uthie ku Facebook ni gukorwo ukimwona mwena ucio no reke Helen Muthoni turekererie hau tiriri ni ingienda ugeithia andu aiganona nigetha tondu mathaa ni mahanyukire muno na matire mwena witu. Thank you. Mundu reke anjiriria nake ri ni uria uhariirie ngiuka muthenya wa umuthi na herutha kabisa mutumia nyendete muno tego Priscilla no my darling na twana twakwa murore hari mwire ni mwendete ni ndigwendete muno nginya no kirorera hau uri na twana twakwa hena Wini hena Ndeno na hena karia kanini getagwo Ciru acio riu hau marerorera ri ndimendete othe no materia moguo ri tamwire babes ni ngwendete kigerio gikete ayo ni covenant gia gukwira atiriri my babe amen ndingwendete ni wega ni ndatorania kiu no ndingikirigana no mutumia uria wanjiarire niguo ucio niwe njugaga atiriri muthenya wa umuthi athinikire na nie andu aingi aria mamuya kuria mwena wa Cieni Mikundi ni moy maundu maria ingikira ngiaria no hena uira ungi wina kuu mbere no umuthi tugukite ni undu wa uira uyu etagwo Wanyambu uria mamwitaga etagwo Wanyambura makamutinia makamwita Wanyambu na haria riri ngwira mamu ne ngwendete ni tondu maundu maria meho ona uria ukinjiarire mutumia ndakire mwena wa Murang'a ona kende mugeithie no ni ngire fans aingi muno thiini wa Facebook na ni njui aingi makorwo mari ho nigetha mathikiririe na nyimbo ciakwa na ni manyendete ona ni ndimendete muno na tondu mukwiroragera muno ri na ni nguonete mukinjira ati wona wathie tugeithie tondu andu aingi mareroragera wira ucio na magakira magakorwo makinjira ati ndirona ni ugakorwo Inoro wathie kuo ri magaturirikana tugeithie ngumugeithie nyuothe ki wholesale ndimwire atiriri ni ndimwendete muno koguo mwiroreri wothe werorera muthenya wa umuthi ona gondo uracemania na Mwangi Zakayo ungikorwo wi hau uguo na ni wagite ngoro no ukuite ngoro muthenya wa umuthi ndakura ni kuri Ngai matu-ini na ndakira muno ni gukorwo ndi hamwe na inywe ni thengio muno na ithuĩ ni twacokia ngatho na twakwira Ngai akwambararie na uguo agutwite thahabu tondu nie kwaria mani nyonete agigutua thahabu ni tumenyanite nawe kahinda na ni nyonete maundu maria mothe ogereire na Ngai ni egwikite maundu na ni egutwara haraihu na haraihu na kiheo kiu githiini waku ri arothi na mbere na gukiambararia ni twacokia ngatho ta Inoro TV na tabarira ya Rurumuka ni undu wa guka gutucerera no riu ri kuri kaundu twenda mugeni agika kimaguko akareka kiratu kiambe gicae onoko ni kia 10,000 kiambe gicae riu wina ni muthunguthere kawe maguru mere ma left ni ri wakinyarira kwa rwimbo ri ndombirwo ni Ngai nigetha ndimuinagire kirogame ona kure wothe na nagithie ri itakiri ndaga kuinira Ngai nie Covenant rekerie rwimbo ndirageria gwiciria ni rwimbo ruriku ngumuthakira tondu ndirenda thunguthe muno no ona hahana uguo ri ena rwimbo ruthaka muno na rwimbo ruu no ruo tuguthungutha tondu ni rwega reke turuthikiririe Mundu agakorwo ni thina atoya kwanjiriria ku akaiga